Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Shiragia otukona modenya nikwendete Yesu wako nikwendete Woshia kwa Esharia makwendete Ilioshia kwa no seria makwendete onainge hora wainga digeshoka nikwendete Yesu wako nikwendete na ngoro yakwa yothe tukona modenya nikwendete Yesu wako nikwendete Yesu wako nikwendete Tukona modenya nikwendete Yesu wako nikwendete Tukona tunakanua gakwati niwendete Ngai Ekondo shiro magoroini ya kutimugurire Ngai nikwendete I love you Jesus nikwendete Ngai tukorete Ngai witũ ninyendete ũrĩa wĩkaga arĩa makwĩhoka ndũgakire mwĩre nĩ ũmwendete mwĩre nĩ ũmwendete na ngoro yaku yothe mwĩre maũndũ marĩa agwĩkĩire marĩa maratũma ũmwende na ngoro yaku yothe mwĩre nĩ ũmwendete tu mwĩre maũndũ marĩa mothe agwĩkĩire mega. Thank you Holy Spirit nĩ tondũ nĩ ũronania nĩ ũmwendete ĩra Ngai rĩu akũharĩrĩrie nĩgetha ũgoce ndũgatigithĩrie ĩra Ngai akũharĩrĩrie ngoro yaku na meciria maku onawe ũkĩharagĩrĩria ĩra tu Ngai thondeka mwĩrĩ wakwa thondeka ngoro yakwa na meciria nĩgetha ngũgoce ũrĩa ũtũraga muoyo tukugosha tukutĩa tũtingĩhota kũina twĩ ngombo ũgũcoro tukawakombarana nĩ tondũ wĩ Ngai
Jesu witũ tũhoya rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa tũnua twitũ Ithe witũ na nĩgetha tũkũinĩre ta mahiga marĩ muoyo Ithe witũ ugĩte rwĩmbo nĩ kĩhoti hĩndĩ tũngĩkĩrũina wega no rũringe kĩama Ngai Ithe witũ Isiraeli manyitĩtwo memegwate arĩa manyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu Tuhore Mwathani nigetha tukugoce tuhore nigetha tukwathana tuhore ndagĩka-inĩ tuhore na kĩrũmĩkĩri tondũ wĩ mwega wĩ mũtugi turenda gũkũrutĩra igongona rĩa rwĩmbo Mwathani turenda gũkũrutĩra igongona Jesũ rĩa kĩgoco thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ igongona rĩrĩ muoyo igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka mbere yaku igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa ũthamaki waku igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka mĩaraho ĩno Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai wĩ mwega Mwathani wĩ Ngai witũ wĩ Ngai witũ Yesu ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtoĩ Ngai witũ
moyo twahota tia kũmũinĩra twĩgogo Ngai mũtaĩ Ngai witũ Ngai mũtaĩ ũrĩa taire nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩgogo Wĩkaga maũndũ manene Jehova Wĩkaga maũndũ matugi Ngai witũ Wĩkaga maũndũ manene Ũkagegania na ũkamakania Wĩkaga maũndũ manene Wĩkaga maũndũ matugi Wĩkaga maũndũ manene Ũkagegania na ũkamakania Wĩkaga maũndũ manene Wĩkaga maũndũ matugi Wĩkaga maũndũ manene Ũkagegania na ũkamakania Wĩkaga maũndũ manene Wĩkaga maũndũ matugi Wĩkaga maũndũ manene Ũkagegania na ũkamakania Wĩkaga maũndũ manene Wĩkaga maũndũ matugi Wĩkaga maũndũ manene Ũkagegania na ũkamakania Jordan icoke na thutha irĩma irũgarũgage igũrũ itũrũrage ta tũgondu ĩkaga maũndũ marurumĩ waragia na kamũgambo gaceke irĩma rũrarũgage igũrũ itũrũga Wĩkaga maũndũ manene Wĩkaga maũndũ matugi Wĩkaga maũndũ matheru Wĩkaga maũndũ manene Wĩkaga maũndũ matheru Wĩkaga maũndũ matheru Ũkagegania na ũkamakania Wĩkaga maũndũ manene Wĩkaga maũndũ matugi Wĩkaga maũndũ manene Ũkagegania na ũkamakania Cheza kidogo hivyo. Cheza hivyo kidogo, kidogo, kidogo. Wĩkaga maũndũ manene Wĩkaga maũndũ matugi Wĩkaga maũndũ manene Wĩkaga Jesũ Wĩkaga maũndũ manene Wĩkaga maũndũ matheru Wĩkaga maũndũ matugi Ũkagegania na ũkamakania Wĩkaga maũndũ manene Wĩkaga maũndũ matugi Wĩkaga maũndũ matheru Ũkagegania na ũkamakania
Tunafanya warm up kama tunaingia Keroso sasa. Haya, ni warm up sasa. Haya, haya, haya. Wendo undumega Mata kere magoro Ode kwa maundumega Mondega Wenda Mauro Mata kere magoro Ode kwa Mauro Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Itidero kwina murata utana Tariagi Isoni Rituariake Oe mutu oeri Itidero kwina murata Utana Tariagi Isoni Rituariake Oe mutu oeri Yamodo Umedi mwedete Umoko na iguru Ugose Jesu Ekuria tote Akaneke Umwareria kaigema Ekoeka niranaka Odone guada Diamondo Umwere mwedete Umoko na iguru Ugose Jesu Wapishangwe na vigelegele Wapisangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haiya Itidero kwina murata Utana Tariagi Isoni Rituariake Oe mutu oeri Diamondo Umwere mwedete Umoko na iguru Ugose Jesu Asante Diana oge ogogo igwata Jesu Diamondo Umwere mwedete Umoko na iguru Ugose Jesu Umwere mwedete Umoko na iguru Ugose Jesu Umwareria kaigema Ekoeka niranaka Odone guada Diamondo Umwere mwedete Umoko na iguru Ugose Jesu Diamondo mwedete Umoko na iguru Ugose Jesu Umwere mwedete Umoko
kona iguru goca Jesu Ukwano mwendete Wamoko na iguru goca Jesu Ukwano mwendete Wamoko na iguru goca Jesu Nĩguo Ngai witũ Haya Umwana mwendete Wamoko na iguru goca Jesu Haya Nĩguo Ngai witũ Tũthakĩrai Ngai witũ Haya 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 Andũ a Ngai nĩ kĩgoco Gĩthiĩre utumĩte iria iriku Ndagũtinĩra wambate na mwĩrĩ wa roho Otai Ngai witũ Otai Mwathani wa tharu Mathĩna mathiĩte thira wambate na mwĩrĩ wa roho Nĩguo Ngai witũ Yeteire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa roho Otai Ngai witũ Otai Mwathani wa tharu mathĩna mathiĩte thira twambate na mwĩrĩ wa roho Oye wa Mwathani Oye na kana kano Twaria Ngai narĩ wahotagwo Otai Ngai witũ Otai Mwathani wa tharu mathĩna mathiĩte thira Oye twambata na mwĩrĩ wa roho Haya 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 Wapi shangwe na vigege Haya Thank you Jesus Yete morata mwega unyendete Jehova Ngai morata kwa Yohana ndateraĩrwo Ngai witũ haya nĩngĩragia Ngai wakwa thiĩte kũ omauga tũnua twao Jehova Ngai nũganũmũnya Ngai mũnyũthi akĩona gũitarĩkia na thĩno
rĩa kuga marĩa marario, nacio ngumo nayo cinĩ ciaku. Maria Bale, nacio ngumo nayo cinĩ ciaku. Haya, wapi dansi ya Yesu kanisa? Haya, nine ngũrire na thara mũnene, akĩhũrwo ningĩitwo thakame, akĩhũrwo ningĩitwo thakame. Nine ngũrire na thara mũnene, akĩhũrwo ningĩitwo thakame, akĩhũrwo ningĩitwo thakame. Nine moire anene, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Nĩguo Ngai witũ. Koinamera mũyangano, aikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia, aikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia. Nĩ mũira nene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Thakame ĩna hinya gũtoria, ĩni thakame ĩna hinya gũtoria. Nĩ mũira nene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Igongona rĩrĩ kũruta rĩtekerekaga, tondũ rĩtĩkĩrĩka, indo ciothe nĩikũnyenda, nĩguo ndĩinaga, ndĩina mũthamaki ũrĩa wanyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga. Nĩguo ndĩina
Atuire keine muthamaki uria unyenda muno nawe tu ndirigocaga niguo ndĩinaga keine muthamaki uria unyenda muno nawe tu ndirigocaga niguo ndĩinaga keine muthamaki uria unyenda muno nawe tu ndirigocaga. Haya Wangai gwe samai nikuo gũkũ kĩgongona gĩa Theophilus Wangai nĩ kuaga andũ aitũ.
Ethire makeria oe ayurirwo ni thana ndugaruruke ikia ondirikana makeria ndira andi wajekire nyonia mahoya Shika hapo tena hivyo. Hapo sasa. Hivyo. Cheza hapo. Cheza. Chini. Aya. Cheza. Hivyo watu hivyo. Oga. Wapishangwe na vigelegele. Aye tu metawa yelo makana yegai mare amikare tade agunde nande Ethile makeria oe ayori wande dana ruruka ikia ondirikana makeria ndira ande wajekire nyonia mahoya Maira matire na iye ocho Leke wa irone ka ire awetekirie Evine makeria oe wa ioriro ne thana ndugaruruke Leke aondirikana makeria ndira ande wajekire nyonia mahoya Ngai witũ
Ethie mbere ya ndorere ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩngakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ethie mbere ya ndorere ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩngakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Kwa hĩndĩ etereire rĩrĩa ndũmathia nĩiũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩngakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ethie nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ etereire rĩrĩa ndũmathia nĩiũkoragwo hamwe na niĩ. Ethie nĩ tondũ ũrĩ mwega. Agethirĩra kĩande-inĩ kũrĩa matarĩ kwega. Rĩkura ĩmwe njambata ndore kĩrĩma-inĩ. Nĩngũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ethie nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ etereire rĩrĩa ndũmathia nĩiũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩngakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana. Holy
Okay.
1, 2, 3. Haya. Oi. Haleluya, haleluya, haleluya. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũgwĩka wega. Ĩra Ngai nĩ wega. Ĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũkũinĩra na roho wake mũtheru agĩgwĩta ũine. Cokeria Ngai ngatho ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũcokeria ngatho niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa Jarusi Njoki. Ndaiga nĩ wega mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩria ngoro mũcemanio-inĩ ũyũ wa kĩgoco gĩaku mũthamaki wa thamaki, nĩgetha meciria makwa mohorwo, ngoro yakwa yohorwo, mwĩrĩ wakwa wohorwo, tungata wakwa wohorwo, maũndũ makwa mothe mohorwo. Ithe witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ na ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ na thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ na ũtugi ũngĩ ta waku, gũtirĩ na wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria hagĩa na rũgoco thĩinĩ wa ngoro citũ, ũgetĩkĩria rũgoco thĩinĩ wa mĩromo itũ, ũgetĩkĩria rũgoco thĩinĩ wa meciria maitũ, ũgetĩkĩria rũgoco thĩinĩ wa moko maitũ, ũgetĩkĩria rũgoco thĩinĩ wa magũrũ maitũ. Tũgĩra kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ambarara mũno kĩgongona kĩrĩ riri nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa ũrenda gwĩka ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩwe wĩ wĩra-inĩ mũthamaki wa thamaki. Ũrĩa ũrenda kuuga nĩ tondũ nĩwe wĩ wĩra-inĩ. Ũrĩa ũrenda gũtuonia nĩ tondũ nĩwe wĩ wĩra-inĩ. Tondũ wĩra waku nĩ ũyũ ithe witũ wa matu-inĩ. Na nĩho ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ mathaa maya kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha ũgomane na ithuĩ mũtũũra muoyo. Nĩ twagũcokeria ngatho ciumĩte ũriku-inĩ wa ngoro citũ, tũgĩkwambararia mũno nĩ tondũ wa wega waku, tũgĩgũthathaiya mũno nĩ tondũ wa hinya waku, tũgĩgũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa ũtugani waku. Nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Twoiga nĩ wega mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe Baba, ona ihinda rĩu rĩngĩ mũthamaki wa thamaki tũrĩ o kĩgoco-inĩ mũthamaki wa thamaki. No tũrenda Baba witũ gũkuona na gũkũigua, tũkwĩhutĩrie na tũgwĩkuĩre nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩraga tũgũcame tuone ũrĩa wĩ mwega. Nĩ ũrĩ mũcamo mũthamaki wa thamaki, twagũcama na ithuĩ nĩ tũgĩaga mũcamo thĩinĩ witũ. Nĩkĩo tũtangĩtigithĩria gũgũcokeria ngatho, nĩkĩo tũtangĩtigithĩria gũkwambararia. Awa mũthingu nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Bishop John Gĩthire, arĩ we wĩtĩkĩrĩtie tũkorwo tũrĩ gũkũ tũgĩkũgoca Mwathani. Tũragoca hamwe nake kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩ nao Bishop Rachel Wangarĩ Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa matu-inĩ ihinda rĩrĩ ithe witũ wa matu-inĩ. Ngĩmakaribisha mbere-inĩ yaku mũthamaki, we ũmakaribisha arĩ we mũthamaki wa thayũ, na ũndũ wa wega waku na ũndũ wa roho waku mũtheru, uge ũrĩa ũkwenda na wĩke ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twagũcokeria ngatho. Pigieni Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Bwana asifiwe sana. Tukihurire Jesu witũ rũhĩ rwega, na wĩrĩ ũcio mũriganĩtie igua ũiganĩire, na wakorwo ndũiganĩire ume ũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Mwĩre igua ũiganĩire, tondũ gũkũ andũ arĩa mekuo nĩ a Ngai, na andũ a Ngai nĩ maiganagĩra. Na akorwo ndũiganĩire ume wĩke atĩa? Ndũkĩrĩ wa mwena ũcio ũngĩ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ kĩgoco-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndagoca Ngai mũno tondũ nĩ ndona nĩ mũgũthiĩ kũraihu, ona tũtirabatara gũkombora ini, tũtirabatara gũkombora ini. Bwana asifiwe sana. Ona tũtirabatara gũthaitha andũ matungate Ngai, we nĩ ũgũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie,
umwire Ngai ni akwendete. Ngai ni akwendete. Ngai akuhotanira muno na gwike maundu mega motugi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngoigua mugambo ngamaka Ngai akinjita ari iguru na ndamenya ndieririte. Eke muroiga. Bwana asifiwe sana. Nendo icio muraina riu. Ngoigua mugambo ngamaka Ngai akinjita ari iguru na ndamenya ndieririte. Gukua nie Ngai kio mwaki-ini. Ciaririo nĩ Hezekia rĩrĩa atũmĩirwo Isaya amwĩre Gae nĩ egũkua. Wũi njagĩte o kaũndũ kamwe ndane kangenie Mwathani. Hezekia aigua ciugo icio ona rĩrĩa arĩ mũrwaru akomete gĩtanda-inĩ akĩrorio ũthiũ agĩkaĩra Jehova arĩ na maithori maingĩ agĩtarĩra Jehova maũndũ marĩa we. Rĩu thĩ gũtirĩ na andũ mana ta Hezekia kana ta Joshua hĩndĩ ĩrĩa oire Ngai rũgamia riũa na mweri ũranena moria ya thũ citũ itiga tũnine ciĩranĩro. Njagĩte o kaũndũ kamwe rĩu thĩ gũtirĩ na andũ mana ta Hezekia kana ta Joshua hĩndĩ ĩrĩa oire Ngai rũgamia riũa na mweri ũranena moria ya thũ citũ itiga ciĩranĩro ciaku hinge. Njagĩte o kaũndũ kamwe njagĩte o kaũndũ kamwe. Hezekia aigua ciugo icio ona rĩrĩa arĩ mũrwaru akomete gĩtanda-inĩ akĩrorio agĩkaĩra Jehova arĩ na maithori maingĩ agĩtarĩra Jehova maũndũ. Njagĩte o kaũndũ kamwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie ndũgũkua we, nĩ ũgũtũra muoyo. Haleluya. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma Alawii, maũndũ ma Alawii 24 twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 10. No ndagĩka nyinyi mũno no ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na kĩgoco kĩu mwagoca nĩ gĩakenia ngoro yakwa mũno, na ndamenya he handũ mũrorete na he handũ muohoretwo na he handũ mumĩte. Mwathani arogocwo. Na he handũ mũthiĩ, he handũ mwĩkĩte atĩa, he handũ mwĩkĩte atĩa, he handũ mũthiĩte, na hau mũthiĩte Ngai aromumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ ũrĩa Paulo erire kanitha wa Aroma. Ciana ici nĩ irorwo na cirwo cingĩre thĩinĩ itige gũthakĩra nja mũno, maingĩre thĩinĩ. Ũrĩa ũroraga ciana nĩ arore ciana nginya ndagĩka ya mũthia. Nacio menja angĩkorwo twĩ hamwe maingĩre, gũtirĩ na andũ mararĩithio nja. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo twĩ hamwe ũingĩre thĩinĩ, no korwo tũtirĩ hamwe handũ ha gũikara nja ũinũke, mũciĩ gwaku no hakuhĩ no haha. Ũguo nĩ ũgũkinya tene ndwĩcererwo.
Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma Alawii 24 kamũra-inĩ ga 10, toigai thutha wakwa, na rĩrĩ mũrũ wa mũtumia Mũisiraeli, ugai na hinya, mũrũ wa mũtumia Mũisiraeli no ithe arĩ Mũmisiri-rĩ, agĩthiĩ gũcerera ciana cia Isiraeli, nake mũrũ wa mũtumia ũcio Mũisiraeli makĩũgitanĩra na Mũisiraeli ũmwe o kũu kĩraro-inĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie, njũgitano ti hĩndĩ ya mbia, gũkararania ti hĩndĩ kwambia, njũgitano ti hĩndĩ yambĩrĩria, yambĩrĩirie tene ona kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ yarĩ o kuo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, ugai ameni. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, reke thome thĩinĩ wa raini ya 11. Mũrũ wa mũtumia ũcio Mũisiraeli agĩcambia rĩtwa rĩa Ngai ũru, agĩcambia rĩtwa rĩa Ngai, haleluya, agĩcambia rĩtwa rĩa Ngai. No ngĩona ũndũ wandĩkĩtwo nĩ ũru thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũru. Ciana icio nĩ ikire, tafadhali watoto wanyamaze, mahorere na mahorerio. Mũisiraeli agĩcambia rĩtwa rĩa Ngai ũru. Bwana asifiwe sana. Akĩmũruma, nao andũ magĩkĩmũtwara kwĩ Musa. Nake nyina wa mũndũ ũcio etagwo Shelomithu, mwarĩ wa Dibili, wa mũhĩrĩga nĩngenaga tondũ tũthomaga hamwe. Bwana asifiwe sana. Wa mũhĩrĩga wao Shelomithu, mwarĩ wa Dibili, wa mũhĩrĩga. Ũguo nĩguo nyina wa mũndũ ũrĩa mũrumani. Hayai, twĩ hamwe. Ũguo nĩguo nyina wa mũndũ ũrĩa mũrumani. Bwana asifiwe sana. Nao makĩmũrangithĩria nĩgetha mambe matuĩrie ũhoro na kanua ka Jehova wa ũrĩa ugai na hinya, wa ũrĩa mũndũ ũyũ nĩ gũcera acerete kĩraro-inĩ gĩa Isiraeli, agĩthiĩ akĩaga hadabu na akĩaga mĩtugo kwene mũciĩ. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie, gĩaga na mĩtugo wakinya kwene mũciĩ. Mũndũ ũyũ akĩaga kũgĩa na mĩtugo na akĩaga kũgĩa na kĩharĩro kĩega, akĩambĩrĩria gũkĩrĩra Ngai wa Isiraeli, akĩambĩrĩria kũnegena nĩ tondũ wa Ngai wa Isiraeli. Andũ aya makĩambĩrĩria kũigua ũru ngoro na makĩambĩrĩria kũrakara. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ na nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli, tondũ ihinda rĩrĩa rĩakinyire rĩa mũndũ ũyũ gũkĩrĩra Aisiraeli na Ngai wa Isiraeli, andũ acio no kũmũthikĩrĩria mamũthikĩrĩirie, andũ acio no matũ mamũtegeire, akĩaria ciugo cia ũrathoni, akĩaria ciugo cia kũnyararithia kĩgongona kĩa Ngai, akĩaria mĩgambo ya iguĩkaga ĩmĩrũrũ. No andũ aya makĩmenya nĩ ihinda ikinyu, tuoe mũndũ ũyũ tũmũtware moko-inĩ ma Musa. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia, moigire nĩ tũkwenda gũtuĩria kĩrĩra kuma kanua-inĩ ka Jehova. Tuĩria kĩrĩra kuma kanua-inĩ ka Jehova. Onawe mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, mwana mũnyinyi, abotige kũraga, abotige gũtuĩra, abotige kũnina. Tuĩria kĩrĩra kuma kanua-inĩ ka Jehova. Abotige gũtua cira, abotige kũharagania, abotige kũnina. Tuĩria kĩrĩra kuma kanua-inĩ.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tueria kirira kuma kanwa-ini. Tero cio muriganetie tueria kirira kuma kanwa-ini ka Jehova. Andũ aya nĩ maiguĩte mũndũ ũyũ akĩrumana. Andũ aya nĩ maiguĩte mũndũ ũyũ akĩaria ũru igũrũ rĩa Ngai wa Isiraeli. Andũ aya nĩ monete kanua gake gakĩaria. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ andũ aya nĩ matĩĩte Ngai wao. Makiuga tũtingĩoya watho moko-inĩ maitũ. Ona tũtirĩ ũndũ tũngĩtua cira. Nĩ tũgũtwarĩra mũndũ ũyũ Musa nĩgetha akamũtuĩre cira. No nĩ tũgweterera gũthikĩrĩria na kũigua kĩrĩra kuma kanua-inĩ ka Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Amba ũtige gũtuĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie. Amba ũtige gũtuĩra mũndũ ũcio mũrutaga wĩra nake. Amba ũtige gũtuĩra mũndũ ũcio mũtungataga nake. Tuĩria kĩrĩra kuma kanua-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa andũ matuĩrie ũhoro kuma kanua-inĩ ka Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtuĩria kĩrĩra kuma kũrĩ gĩthirikana wa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtuĩria kĩrĩra kuma kũrĩ Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtuĩria kĩrĩra kuma kanua-inĩ ka Jehova. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaga gũthikĩrĩria iroto cia andũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaga gũthikĩrĩria cioneki cia andũ. Wĩtuĩrĩrie kĩrĩra kuma kanua-inĩ. Tondũ ona arĩa marotete na manarota nĩ magarũrũkĩte. Tondũ ona arĩa manarĩrio na magatũmwo nĩ magarũrũkĩte. Bwana asifiwe sana. Na makona nĩ wega morage na manine. Na niĩ ngatua matua ta Mũisiraeli. Kwaga gũthikĩrĩria kuma kanua-inĩ ka andũ. Kwaga gũthikĩrĩria kuma kanua-inĩ ga athuri. Kana atumia kana anake na airĩtu. Ndikũraga na ndikũnina. Nĩ ngwamba gũthikĩrĩria mũgambo ũrĩa kuma gĩtĩ-inĩ kĩa Jehova. Mwathani arogocwo. Ndikũharagania na ndikũhurunja. Itaiguĩte mũgambo kuma kanua-inĩ. Itaiguĩte mũgambo kuma kanua-inĩ. Nĩ tũratwarana. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtua cira. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorota. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtuĩria kĩrĩra. Atĩ moigire mambe matuĩrie ũhoro na kanua ka Jehova ũrĩa mekũmwĩra. Ũrĩa Jehova ekuga meke guo. Jehova oiga ũragai na mahiga morage. Oiga thengiai meke atĩa. Bwana asifiwe sana. Oiga moherwo mohe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wetagwo Prodigal Son. Mũndũ ũcio arĩte indo ciake akanina. Na ngenagia mũno tondũ mwĩtaga njamba njũgĩ. Tondũ arenda gũcoka kũnjĩra nĩ atigirwo moko matheria acoka mũciĩ. Githĩ mũthuri ũcio to nginya angĩakĩmũrorire na ritho rĩa tha. Tondũ ona thoguo mũnyinyi endia mũgũnda rĩ. Kana ta njũgũ na itonga endia mũgũnda wake rĩ. Oke akwamĩrĩre hakwa gate-inĩ rĩ. Sintamũbunguria. Akaharĩa na ogĩe mũtwe. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ indo ciake nĩ arĩ. Mwathani arogocwo. Njamba ĩno ndĩmĩtaga njamba njũgĩ. Gwĩtia indo ciayo tene. Imenye maica tene nĩgetha erigie na Ngai. Haleluya. Nĩgetha erigie na kĩ? Nĩgetha erigie na Ngai. Ugai ameni. Mwathani arogocwo. Ithe ndamũtuĩrĩire na ndamuorotire. Ihoya rĩake nĩrĩo rĩacokire. Tondũ atũrageraga Ngai ingĩkona mwana wakwa oimĩte na thome muoyo akĩnjokerera. No ngakena na no ngagũcokeria ngatho. Kĩrĩra kĩrĩa gĩothe ũgũtuĩria he Ngai nĩ ũgũkĩona. Na maũndũ marĩa ũkwĩrirĩria nĩ ũkuona magĩkuma na thome. Na gĩkeno nĩ gĩkũgĩa. Ndũhio nĩ ĩkũgĩa. Mwathani arogocwo. Na maũndũ nĩ mekũgacĩ. Bwana ndinakiuga mũkĩrĩa indo i. Mũthiĩ mwĩtiei. Haha nĩ hau. Haha nĩ haki. Haha nĩ haugi. Kĩrĩra kĩrĩa gĩothe ũtũrĩte ũtuĩrĩtie he Jehova. Ihinda rĩa Ngai gũcokia ihoya rĩaku ndakwĩra nĩ ikinyu. Ihinda rĩrĩa rĩothe ũtũrĩte maru-inĩ ũtuĩrĩtie kĩrĩra he Jehova. Wĩhokeku wa Ngai nĩ ũkuonekana igũrũ rĩaku. Wĩra ũrĩa wothe ũtũrĩte ũrutĩte kĩgongona-inĩ nĩ ihinda rĩa Ngai agũcokeria ihoya. Wakorwo handĩte mbegũ ndũrũ no cio kũgetha. Wakorwo handĩte thayũ
ucio noguo kugetha. Wakorwo handite uthingu, ucio niguo kwamukira moko-ini maku. Tuiria kirira hari Jehova uria Ngai akuhaririirie, tondu ni ahaririirie maundu manene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nao makimurangithiria kumurangira wega nigetha mambe matuirie uhoro na kanua ka Jehova wa uria twi hamwe wa uria megwika atia. No andu aya umenyo na magitwiragia uhoro he Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni maiguite wira wa Ngai ugiukirirwo. Ni monete Ngai wa Isiraeli agicambio uru muno. Ni wonete na ni ukoretwo ho wira uyu ukiorotwo, wira uyu ugicambio. Ni uiguite ona ni uikarite metha-ini githiri uyu athing'uri agiukirirwo mena wa Ngai wake. Ni thina ndi ihinda riakwa gutwiria kirira hari Jehova. Menye uria Ngai arenda na wira wake, no ti gutwiria kuma hariwe. Mwathani arogocwo. Ndigutwiria kuma hari mundu, ndigutwiria kuma hari athamaki athi, ngutwiria kuma hari tondu Jehova ni ekwaria na ni egwika wega. Maundu maria macambanitio, maundu maria maritio, maundu maria maiganirirwo igenyo, mothe ni tumaiguite na tukamamenya na tukamataukwo. No ti ihinda ritu kuoya mahiga kwambiriria gwika atia. Ti ihinda ritu kuoya hiu twambiririe kwiyuriria. No ni ihinda riega na riagiriru ria gutwiria kirira hari tori ucio muriganitie. Ni waigua we? Mwathani arogocwo. Ni ucambitio kwanyu mucii, ugokirirwo itura-ini, ugokirirwo biacara-ini, no keiguira no gacambio uru muno, no gokirirwo uru muno, no korotwo uru muno. Haleluya. O nginya andu makenda kuira ngoro niwe. No ne hari undu umwe ngwenda gukwira, tiga ihenya twirie uhoro hari na watwirie uhoro hari Jehova. Andu aria othe makuorotete, andu aria othe magucambitie, andu aria othe maguthinikanitie ni mekumenya we watwiria kirira hari. Bwana asifiwe sana. Na Ngai uyu ni aragia na ageka maundu manene. Ngai uyu ni acokagia ihoya, na Ngai uyu ni egocithagia. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue thiini wa raini ya 13 uria maandiko maroiga. Mathie gutwiria kirira hari u Jehova arariria andu othe. Kei twarie Jehova arariria andu othe. Guku ni kuri mundu utari warota. Ndiona iroto iria mwarotaga ati utengeretio ni muruthi, ukiria mugate na soda cia wana, ona cio kuri andu matari ai ni njui wanarota wigwa tata wanyu ugurirwo nguo njeru ya thiguku. Iroto cia wana na nicio iturutaga kurota we. Bwana asifiwe sana. Ni kiambiriria tondu kiroto kia mbere gitiamakirie ithe na nyina wa Jusufu. Kiroto gia keri nikio kiamakirie Jakubu na muka. Kiroto kia mbere gitiari na thina. Mwathani arogocwo. Kiroto kia mbere gitiari na ki jokeria. Kiroto kia mbere gitiari no kiroto gia keri ni gia kwambiriria kugimara iroto-ini na gia kwambiriria kugimara cioneki-ini. Mundu gwitwo Jusufu agithia akimera ona no ndotire ringi, na hindi iyo ni ucurumana metha-ini na matirenda kuigua iroto. Ta Makamamu ni ndotire ringi na ndotire rita riri ndotire undu ungi bani, tondu ndotire kiroto itaraerewa. Ndotire na riua na mweri na njata ciothe ikiinyamirira. Ndio Jakubu ari mundu wa Ngai kana ndari mundu wa Ngai? Agitaukwo giki kiroto gia kende ni kiagia na hinya. Ni Ngai akurathime. Urira Samueli ruhi. Bwana asifiwe sana. Giki kiroto ni kiagia no ndungi ti uria tumenyerete kuigua, ona ti uria tumenyerete kwirwo ati riua na njata na mweri ciothe ni mamu na dad ndotire ikinyinamire. Bas bare kiambiriria. Ona we kiroto giaku gia keri na gia gatatu
nikio gigutumogerere ruo-ini nogerere thina-ini no uririgireria na marua ma ambassador macainĩtwo haha kĩanda. Mwathani arogocwo na makahũrwo mũhũ nĩ tondũ wa kĩroto gĩa kaigana, na nĩ tondũ kĩroto nĩ kĩratuĩrio harĩ Ngai, kĩrĩra nĩ kĩratuĩrio harĩ Ngai, ũhoro nĩ ũramba gũtuĩrio harĩ Jehova. Ngai ũyũ ũtũmĩte ũrote kĩroto gĩtaraereweka, na rĩu nĩ ũrotete kĩroto kĩgima kĩrainainia nyũmba ya thoguo yothe. Kĩu kĩroto nĩ gĩgũtwara revo ya kũraihu, na Ngai yoka gũkũguũrĩria ũrĩa gĩtariĩ egũkwĩra tiga kũmaka, move on. Tiga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Hĩndĩ ĩrĩa ũrambatĩra revo ĩyo ĩngĩ mbara ĩkoragwo ĩndi, na noguo nakĩo kĩroto gĩkoragwo kĩna hinya. Ta rĩu niĩ nĩ ndotete, ndĩmwĩre ũrĩa ndotete tene mũno rĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ndotete na harĩ ũrĩa Ngai atũmĩte ndo, na Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Tondũ gũtirĩ ũndũ wanekĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai anetĩkĩra kũhitha ndundu. Ona rĩrĩa twananũrwo mĩtambo-inĩ tũkanũrwo tũkaigua wega, ũkaigua na tũrĩ akumuthe we. Na rĩu no twetereire kabara kangĩ ka mũico nĩgetha tũrũge mwena ũrĩa. Haleluya. Nĩ karoka we, eterere we. Bwana asifiwe sana. Kabara gaka gagũgũthingithia tuĩria kĩrĩra harĩ nake Jehova nĩ egũkwarĩria na nĩ egũkuonia ũrĩa ũbatiĩ nĩ gũikara na kũrũgama. No kĩroto na kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩa gũtũma ũcainĩrwo irũa. Jusufu nĩ ndagwĩtĩkĩria wake makũmbi. Haleluya. Tondũ thĩna nĩ ũro no rũgamĩrĩre andũ aya. Haleluya. No teithia andũ anyu a Isiraeli, ona nyũmba ya thoguo wahota kũmĩteithia mĩteithie. Mwathani arogocwo. No nĩ kĩroto kĩhumo-inĩ kĩarĩ na thĩna, no nĩ tondũ wa gũtuĩria kĩrĩra harĩ Jehova Ngai akĩhotanĩra kĩroto kĩa Jusufu. Ngai arohotanĩra kĩrĩra gĩaku, Ngai arohotanĩra kĩroto gĩaku, Ngai arokũhotanĩra gũthingithio-inĩ kũrĩa ũthingithĩtio. Ngai ũyũ arokũhotanĩra, na ndũkanende kwendwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ona arĩ mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa, na ndũkanethe beba kũrĩ mo. Niĩ ndingĩmainamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na ndiĩyugithagia, niĩ ndiĩyugitha na to acio ona arĩa marĩ hinya-inĩ. Kĩroto kĩrĩa ndotete gĩtiĩthata kĩa wĩra wa Ngai. No nginya kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkinye, no nginya anake aya makinye, no nginya airĩtu aya makinye, atumia aya no nginya makinye, na arĩa mohetwo no mekuohorwo. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda, na mokuohorwo na mũrathimwo, na mũtongio no tonga wa matu-inĩ. Ndaimono cienda kũgũrũka igũrũke, ona ndaimono ciogũrũki nĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ nĩ ihinda rĩa kĩoneki kĩoneke, rĩa kĩroto kĩoneke, na Ngai ũnjehererie arĩa ng'ũrũ othe, arĩa othe magiragia wĩra ũyũ ũrũgame, wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere. Tondũ nĩ ngwamba gũtuĩria kĩrĩra harĩ we, kana ũguo ndĩraigua. Bwana asifiwe sana. Ona Ngai acambĩtio wa Isiraeli kĩraro-inĩ, andũ aya makiuga rekei tũhorere, rũciũ nĩguo tũtũnganaga na Musa, rekei twambe tũtuĩrie kĩrĩra tũigue ũrĩa Ngai ekuuga. Ona ũnyongetwo amba ũtige gũtua cira, ona ũikĩtio irima amba ũtige gũtua cira, ona wenjeirwo mũtaro amba ũtige gũtua cira, amba ũtuĩrie kĩrĩra harĩ. Bwana asifiwe sana. Jusufu ndamakirio nĩ marima marĩa enjeirio nĩ ihĩĩ cia ithe. Na tiga ũguo, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya Jusufu endirio kwĩ mũhĩrĩga wao, endirio kwĩ nyũmba ndĩngĩamwĩkire ũru. Aishumaeli kaĩ marĩa Ishumaeli arĩ ũ? Joseph arĩ ũ? Jakubu arĩ ũ? Ũguo agũrirwo nĩ nyũmba.
Bwana asifiwe sana. No ihe cia nyina itiakorane na itiataũkĩtwo. Haleluya. Ngai arotũmogwĩre moko-inĩ ma andũ ega. Mwathani arogocwo. Nogwĩre moko-inĩ ma andũ anyu. Thũ igĩciria nĩ gũgũthinĩkania cia gũthinĩkania. Ũkagwĩra moko-inĩ ma andũ mena hinya wa Ngai. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue Kamũra-inĩ ga 13. Pastor Lucy tathomera Kamũra-inĩ ga 13. Mũra-inĩ wa 13. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Ugai. Sokera rĩngĩ Pastor Lucy Njoki wa Mwaũra. Itanjĩra Pastor Lucy Mwaũra nĩ baba. Ngai arokĩgocwo. Mwathani arogocwo. Nĩ wega gũtheria. Pastor Lucy Njoki wa Mwaũ. Pastor in charge thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrĩ nĩ atũhete marũa nake tũkorwo kuo. Tacokera rĩngĩ raini ya 13. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Mũndũ ũcio ĩtĩkiai wega. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Mũndũ ũcio ũrumĩte Ngai mũrutithiei atwarwo na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro. Nao andũ othe arĩa mamũiguire akĩaria mamũigĩrĩre moko mũtwe. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩcoke kĩmũrage na ũndũ wa kũmũhũra na mahiga nyuguto. Amba ũkinyie hau. Tacokera rĩngĩ Pastor Lucy. Kamũra-inĩ ga 13 na ka 14. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Mũtiretĩkia andũ a Ngai. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Mũndũ ũcio ũrumĩte Ngai mũrutithie atwarwo na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro. Nao andũ othe arĩa mamũiguire akĩaria mamũigĩrĩre moko mũtwe. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩcoke kĩmũrage na ũndũ wa kũmũhũra na mahiga nyuguto. Nawe ũcoke warĩrie ciana cia Isiraeli ũciĩre atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tamba ũikare thĩ Pastor Lucy. Bwana asifiwe sana. Ihoya nĩ rĩacokio. Ugai. Kĩrĩra nĩ gĩatuĩrio harĩ Jehova. Andũ aya nĩ moimĩrĩra harĩ Musa. Bwana asifiwe sana. Nake Musa tondũ nĩwe waragio nake nĩ Ngai. Jehova, haleluya, akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Ugai. Haleluya. Thũ cia kĩgongona nĩ itwarwo na harĩa haraihu. Haleluya. Na moko marĩa tũkũmaigĩrĩra nĩ makũmũigĩra ũhoro. Mahiga ma Ngai matithenga igũrũ rĩao. Rũhiũ rwa Ngai rũtithenga igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arotũtigithũkania na arĩa matarĩ. Bwana asifiwe sana. Na arĩa matatwĩciragia wega. Ngai arotũtigithũkania na arĩa matatwendagĩra. Ngai arotũtigithũkania na matigatwarwo gĩthaka-inĩ, matwarwo haha ngurumo ya haha ngomongo hau he gĩtuamba kĩ hau. Bwana asifiwe sana. Maikare ndoro-inĩ ĩrĩkũ? Maikare kĩanda-inĩ kĩrĩkũ? Ngai arotũtigithũkania tondũ Ngai nĩwe warorire akĩona andũ aya nĩmekũmenyera ndungata ĩno yakwa Musa. Aya nĩmekũmenyera mũndũ ũyũ wakwa njĩtĩte na ngaitĩrĩria maguta. Ngai agĩkĩra Musa hinya akĩmwĩra ũguo matuĩrĩtie kĩrĩra na gĩkoneka. Ĩka o ũguo. Ruta mũndũ ũcio thĩinĩ wa andũ akwa na andũ arĩa maiguire. Haleluya. Mathiĩ matuĩke aira atĩ mũndũ ũcio nĩ atigithũkanio na Isiraeli na atwarwo kũndũ kũraihu nao na atuĩka wa kũũra. Ngai arogũtigithũkania na thũ ciaku na itwarwo gĩthaka-inĩ. Ngai arotigithũkania na thũ ciakwa na itwarwo gĩthaka-inĩ. Ngai arogũtigithũkania na andũ arĩa matakwendete makwĩrorere mone
ukiambarario nĩ Ngai no wĩtũgĩrio nĩ Ngai no mekũrĩa gĩthaka-inĩ. Nĩ Ngai woigi, nĩ Ngai wekire atĩa? Na gũkĩrwo andũ aya maiguire mũndũ ũcio akĩruma Ngai, andũ aya meyoneire mĩario ĩyo ĩkĩario, nĩ moimagarie mũndũ ũcio mathiĩ matigĩrĩre nĩ atwarwo na hau kĩraro-inĩ, na hau nja, na hau gĩthaka-inĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kumagaria thũ ciaku igĩtwarwo gĩthaka-inĩ nĩ Jehova. Ngai nĩ ndoimagaria thũ ciakwa iria iroaga na wĩra waku. Nĩ ndoimagaria thũ ciakwa iria ciorotaga ndungata ici ciaku. Nĩ ndaciumagaria. Nĩ twoimagaria thũ twarwo tũcitware na kũrĩa gĩthaka-inĩ. Nĩ twoimagaria thũ. Nĩ ihinda rĩa kumagaria thũ. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda, thũ cia ũhoi wa mĩhianano nĩ twaciumagaria. Thũ cia wĩra wa Ngai nĩ twaciumagaria. Thũ iria ikendaga nĩ tweka atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ igana meharĩirie kumagaria thũ. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Tigai guoya. Haleluya. Ĩra magũrũ maku, magũrũ makwa, nĩ ihinda rĩa kumagaria thũ. Nĩ ihinda rĩa kumagaria thũ. Na ndiramũigua, ndiraigua ũndũ. Thũ cia ũtonga waku nĩ ihinda rĩa gũciumagaria. Thũ cia ciana ciaku nĩ ihinda rĩa gũciumagaria. Thũ cia wĩra waku nĩ ihinda rĩa gũciumagaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Thũ cia ũtonga nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Thũ cia ũtonga nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Nĩ twoimagaria thũ. Nĩ twoimagaria hoi mĩhianano. Nĩ twoimagaria rĩa matarĩ kĩene. Nĩ twoimagaria thũ cia wĩra wa Ngai na twamatwara gĩthaka. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩohaga wĩra wa moko maku nĩ thũ ya mũtũrĩre waku. Nĩ ihinda rĩa kumagaria thũ ĩrĩa yohaga wĩra wa moko maku. Nĩ twamiumagaria. Arĩa mohaga ciana ciaku nĩ thũ cia mũtũrĩre. Nĩ thũ cia mũtũrĩre. Nĩ ihinda rĩa kumagaria thũ iria iranyita ciana citũ mĩgwate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgũkĩra kana mũtigũkĩra? Bwana asifiwe. Nĩ Ngai weka atĩa? Nĩ Ngai weka atĩa? Haleluya. Na andũ megũtuĩragia kĩrĩra kũ? Kwĩ Jehova. Megũtuĩragia kĩrĩra kũ? Kwĩ Jehova. Wĩtuĩrĩrie kĩrĩra harĩ Jehova. Na kĩrĩa Ngai egũkwĩra umagaria wĩke atĩa? Kĩrĩa Ngai egũkwĩra ũrekia wĩke atĩa? Kĩrĩa Ngai egũkwĩra wĩtigithũkanie nakĩo wĩke atĩa? Wĩtigithũkanie nakĩo. Tondũ ũcio mũriganĩte nĩ ũraigua we? Nĩ ũraigua we? Karanja. Ta mũria rĩngĩ nĩ ũraigua we? Kĩrĩa gĩkũgiaga ũkiumaga. Kĩrĩa gĩkũgiaga wĩke atĩa? Kĩrĩa gĩkũgiaga wĩke atĩa? Kĩrĩa gĩkũgiaga wĩke atĩa? Kĩrĩa kĩohaga ũtungata wĩke atĩa? Kĩrĩa kĩohaga mĩciĩ itũ twĩke atĩa? Kĩrĩa kĩohaga ũtonga witũ twĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩthiũrũrũkaga biacara yaku ũtukũ. Haleluya. Na tũmaĩ twa cuba twĩke atĩa? Haleluya. Ahoi othe a mĩhianano arĩa marĩ bũrũri-inĩ, arĩa marĩ matũũra-inĩ, arĩa maceraga mĩciĩ itũ ũtukũ, nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Aruti a magongona marĩa matagocithagia Ngai, nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Andũ arĩa marumaga Ngai na makaruma kĩgongona kĩa Ngai na magokĩrĩra ndungata cia Ngai, nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa?
ugai na hinya inyue nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa Bwana asifiwe sana haleluya ona mũndũ ũramũimagaria wega nĩ Pastor Lucy we ũramũimagaria ũkamarehe haha Pastor Lucy aramaruta na kĩ nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa nĩ kũrĩ na thũ cia gĩthomo gĩa ciana ciaku thũ ciothe cia ciana citũ na cia gĩthomo cia ciana citũ nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa Mwathani arogocwo haleluya nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga wĩra-inĩ haku akaũrora rĩa mbere na rĩa kerĩ akaigua ũru ngoro agakũria wakombete kũ mbeca ndũgatinde ũkĩmũhe thiri mwĩre mbeca ciĩ mabengi no onoha wĩra ũcio ndũngĩoheka nawe oya ikinya rĩa kumagaria thũcira wĩra waku thũcira wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Bwana asifiwe sana haleluya nĩ kũrĩ andũ makwĩroragĩra ũguo makerirĩria ũkuĩte haleluya na makabanga mathiko na makarĩkia na kwanja matirutĩte mbeca cia macaka merei marĩe mbeca cia macakaya merei na hinya rĩai mbeca cia macakaya rĩai mbeca cia macakaya ithuĩ tũtigũkua ona tũrutĩirwo magongona tũkue tũtigwĩka atĩa nĩ ihinda rĩa kumagaria arĩa marenda tũkue nĩ ihinda rĩa kũmoimagaria nĩ ihinda rĩa kũmoigĩrĩria Bwana asifiwe Mwathani arogocwo nĩ kũrĩ andũ maroraga gakari gaku ũguo makahoyaga kurumanĩte Bwana asifiwe sana mwĩrĩ ona banja gatikuona ona banja gatigwĩka atĩa ona banja gatigwĩka atĩa ona banja gatigwĩka atĩa haleluya nĩ kũrĩ andũ makumbaga thutha nĩ tondũ wa kĩrĩa wĩnakĩo no meriragĩria kĩngĩthirĩte thũ cia tonga waku nĩ ihinda rĩa gũcumagaria nĩ ihinda rĩa kumagaria thũ cia tonga witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Bwana asifiwe sana tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie nĩkĩ we ũtaroimagaria thũ tarĩ we thũ tokorwo oimagaria thũ na wĩnayo hau Bwana asifiwe sana tamũria tarĩ we thũ ya kĩgongona tarĩ we wĩna ũru na ũtonga wakwa tarĩ we wĩna ũru na biacara yakwa okorwo nĩ werĩ onawe nĩ ndakumagaria haleluya tamũria kokoragwo na thĩna no tungata kokoragwo na thĩna na ũini kokoragwo na thĩna na ũhunjia kokoragwo na thĩna na ũthĩnjĩri na tũthomire rũcinĩ twaigua atĩa nĩ Ngai ũtũmaga andũ nĩ Ngai ũtũmaga andũ no gũtongera kĩheo-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ ndakorwo ndĩ kĩgongona-inĩ ngĩruta magongona ma Ngai ngũtongera haha ngũgĩra indo haha tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ uge wa Ngai onawe wakorwo wĩ ini-inĩ ũgũtongera haha Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo ũguo nĩ ihinda rĩa kumagaria nginya thũ cia tonga nginya thũ cia tonga haleluya na ngwĩrire ũgũtonga andũ moige we wĩ kazini ya Saitani tiga kwĩrwo hoyaga ngoma ũkwĩrwo wĩ kazini ya ndaimo na rĩu ndarekererio tonga ũtonga kĩrĩngĩ kĩnegene na tumagaria thũ cia tonga nĩ twacumagaria nĩ twaciokerera
nĩtwacumagaria nĩtwoimagaria thĩna nĩtwoimagaria thĩna nĩtwoimagaria Twacumagaria ciothe. Ikamũro wa moimagaria kahora atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kumagaria kĩ? Na tũteng'erie. Nĩ ihinda rĩa kumagaria. Eni. Bwana asifiwe. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ wega. Nĩ Ngai waririe na Musa. Akĩmwĩra mũndũ ũyũ nĩ arutwo tondũ nĩ mwaganu. Tondũ nĩ kĩrimũ, tondũ nĩ mũhoi wa Saitani, ũyũ ndendete Ngai, ũyũ nĩ arumĩte Ngai. Musa akĩigua na matũ make na agĩthikĩrĩria wega, akĩrwo mũrute haha ũmumagarie. Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩ mũranjigua? Tekai ũguo andũ a Ngai. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Haleluya. Nĩ kũrĩ andũ marona kĩgoco ta gĩgũkĩra makaigua ũru. Nĩ ihinda rĩa kumagaria. Thũ cia ũtungata wa Ngai. Thũ cia ũtungata wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kumagaria. Nĩ ihinda rĩa kumagaria. Haleluya. Hũra rũhĩ no rũge maita merĩ uge nĩ twoimagaria thũ cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Mũndũ wothe ũrumaga Ngai na mũndũ wothe ũhoyaga mĩhianano na andũ arĩa marutaga magongona matagĩrĩire nĩ ihinda rĩa kũmoimagaria. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ mũkire muthikĩrĩrie na mũigue na mũnyite thũ cia ũtũũro wanyu. Ndaciumagĩrĩria kĩgongona-inĩ, ndacitũrũra, ndacitwara kũndũ kũraihu na inyuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya, haleluya. Nĩtwoimagaria thũ, nĩtwoimagaria thũ, nĩtwoimagaria thũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o hamwe. Nĩ ũraigua ta harĩ thĩ bĩtigarĩte? Mothe itigĩtigara ona ĩmwe. Tũkinyie hau. Tũgũciumagaria ciothe. Tũgũciumagaria ciothe. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo mũno. Tũthomire kiugo kĩa Ngai. Twerwo atĩ ũhoro wa ũtonga. Pastor Lucy twĩrirwo atĩ ũhoro wa ũtonga. Bwana asifiwe sana. Wona mũndũ atonga tiga ũi. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũtonga tũiguire nĩ Ngai. Na kwa njokerwo atĩrĩrĩ, ũgũtonga na njĩra cia mĩthemba yothe. Warora itherero, mũgũnda, warora rũgongo, mũgũnda, warora na kĩanda, tondũ ũgũtonga na njĩra cia mĩthemba yothe. Kati kiugo tũthomire. Ũguo thũ cia ũtonga waku nĩ ndaciumagaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, haleluya, akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũcio ũrumĩte Ngai mũrutithie atwarwo na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro, na andũ othe arĩa mamũiguire akĩaria mamũigĩrĩre moko mũtwe, nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩcoke kĩmũũrage na ũndũ wa kũmũhũra na mahiga nyuguto. Haleluya. Maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, Ngai nĩ arĩ ũũru na anabii mathaara na arĩa marũaga na kiugo kĩa Ngai mehithĩte. Mwathani arogocwo. Thũ iria irũaga na kiugo kĩa Ngai ciĩhithĩte nĩ twaciumagaria, nĩ twaciumagaria, nĩ twaciumagaria. Ũthome maandĩko wega. Ngai nĩ arona ngoro yaku ũrĩa
ehana Ngai nĩ arona meciria maku ũrĩa he handũ ũtegũkĩra na he handũ ũtegũkinya wakorwo wĩ thũ ya wĩra wa Ngai no wakorwo wĩna kĩo kũgitĩra kiugo kĩa Ngai kũmenyerera maathani 10 ma Ngai Ngai nĩ ekũreka ũthereme na ũthege Mwathani arogocwo Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ mũndũ ũcio rumĩte Ngai mũrutithie atwarwo na kũu na kaja na kũu gĩthaka-inĩ rĩ ũmenya Mũisiraeli ndokaira nĩkuo eteithage ũguo atwarwo siwĩnji-inĩ no nĩ mahetwo watho thĩinĩ wa gũcokerithia maathani wathiĩ bata ũrĩa ũtabatabataga ũgatiga nĩ wathi ũguo gĩko gĩaku Ngai ndarabatara gũkĩona Bwana asifiwe sana haleluya ũguo mũndũ watwarirwo siwĩnji-inĩ Ngai arotwara thũ citũ siwĩnji-inĩ Ngai arorekereria thũ citũ siwĩnji-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga haleluya tathikĩrĩria ũigue raini ya 15 nĩgetha ndĩkie tuingĩre kĩgoco-inĩ hau hangĩ Bwana asifiwe sana konogire nĩ ũraigua tonogete ngwĩra mũgatiga kũrorera andũ aya mathaa atĩ nĩ ũndũ wa kũinũka okorwo wĩna ihenya we uma ũinũ nĩ tũkonana Sunday no gakinya tene Bwana asifiwe sana no gakinya tene no gakinya kĩ tene ithuĩ tũtirakũiguĩrĩra tha atĩ tondũ ngari nĩ igũthira Mwathani arogocwo ndĩrakũiguĩrĩra tha nĩ kuona ngari ĩrĩa Ngai arakwĩhokera Bwana asifiwe sana no ti ĩyo ũrehoka ya matatũ Mwathani arogocwo icio nĩ cia andũ na nĩ cio ũrehoka na mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume Ngai nĩ agĩkũhe yaku nawe ũtige kwĩhoka ngari cia andũ Bwana asifiwe sana ndũkehoke ngari cia andũ icio cia bara atĩ nĩ igwĩka atĩa ona itũrĩte ithirĩte by the way ona kwĩ hĩndĩ igomaga na Ngai agatigwo arĩ o Ngai gũtirĩ mũndũ maticaga ona magoma ũndũ ũcio nĩguo umakagia raini ya 15 nawe ũcoke warĩrie ciana cia Isiraeli ũciĩre atĩrĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũkaruma Ngai wake nĩ agacokererwo nĩ wĩhia ũcio wake haha Ngai akiona nĩ wega neane maathani ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ Mwathani arogocwo ambararia moko maku na igũrũ Ngai wĩ Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watumagĩrĩria thũ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watumagĩrĩria thũ cia kĩgongona nĩ watumagĩrĩria thũ cia ũtonga witũ nĩ watumagĩrĩria thũ cia ũtungata witũ nĩ thengio Ngai nĩ woimagĩrĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ thũ nĩ woimagĩrĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ thũ cia ũtungata iheo iria mahetwo nĩ Ngai ũtwĩrire nĩcio igũtũma matonge mũno na mathereme mũno nĩ thengio Ngai nĩ ciĩranĩro ciaku ũguo na twatonga twĩ kiugo-inĩ gĩaku tũtigwĩtigĩra kwĩrwo na kũigĩrĩrwo igenyo no nĩ twagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra thank you Lord nĩ thengio nĩ gũtwehereria thũ nĩ thengio nĩ gũtũingatĩra thũ nĩ thengio nĩ gũtũtwarĩra thũ gĩthaka-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkwehereria thũ thũ nĩ andũ arĩa marumaga Ngai thũ nĩ andũ arĩa magũthũire thũ nĩ andũ arĩa matakwendete Ngai nĩ thengio nĩ kũnjehereria thũ nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ kũnjehereria thũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio nĩ kwehereria wĩra waku thũ nĩ thengio nĩ kwehereria biacara cia andũ aku thũ na ũgacitwara nja ya kĩraro rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai ũtacenjagia Thank you, Lord. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkwehereria thũ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo
menya thũ cia ũtũũro waku ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana, menya thũ cia ũtũũro waku ũrĩa citariĩ na ũrĩa cikaire, wĩre Ngai nĩ thengiũ tu nĩ tondũ wa gũkwehereria thũ. Ũyũ nĩ kũruma arumire Ngai na agĩcambia Ngai ũru, Isiraeli rĩkĩehererio mũndũ ũyũ, na makiuga nĩ megũtuĩria kĩrĩra kũrĩ Jehova. Ngai akĩgerera matũ-inĩ ma Musa, Musa agĩathwo ũrĩa gwĩka nĩ Ngai nake agĩathĩka. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ti itherũ wĩ Ngai. Thank you, Lord. Thũ cia Roho Mũtheru Ngai ũrotwehereria, thũ cia ũtungata waku Ngai ũrotwehereria, thũ cia wĩra waku Ngai ũrotwehereria. Na tondũ watwĩrire nĩ ũiguaga mahoya ma Mũlawii, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. O mũndũ nĩ amenye na etaũkwo, amenye nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai, ũmenye wagaga kũiguo nĩkĩ kana ũiguagwo nĩkĩ. Thank you, Lord. Loe kuga koimbura gũkũ ndarĩ na inda, nĩekwambata matu-inĩ, ambate narĩa theru narĩo inda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Haleluya, haleluya, Mwathani rotũthathage kuberiri waku. Haleluya, Mwathani rotũthathage kuberiri waku. Marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoira ta mbura. Woiye akĩrĩra kĩingĩ nĩgĩkuoneka, tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, haleluya, Mwathani rotũthathage kuberiri waku. Haleluya, Mwathani rotũthathage kuberiri waku. Manangania na nganja na thiea na mũthia, nĩ thigari cia ngoma, mwĩrute inara tondũ we nĩ mwathĩki, mwendani na mũiguatha. Haleluya, haleluya, Mwathani rotũthathage kuberiri waku. Haleluya, Mwathani rotũthathage kuberiri waku. Thambia nguo ya ngara, mũikane akuĩ na matawa makanio, na taimu ciarĩa ritho gĩũka kũiyĩra theru, moime thĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya, Mwathani rotũthathage kuberiri waku. Haleluya, Mwathani rotũthathage kuberiri waku. Marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoira ta mbura. Woiye akĩrĩra kĩingĩ nĩgĩkoneka, tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, haleluya, Mwathani rotũthathage kuberiri waku. Haleluya, Mwathani rotũthathage kuberiri waku. Thambia nguo ya ngara, mũikane akuĩ na matawa makanio, na taimu ciarĩa ritho gĩũka kũiyĩra theru, moime thĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya, Mwathani rotũthathage kuberiri waku.
waku haleluya haleluya mwathani tũngĩriri waku gwĩthambia nguo ya ngaramo ikane akuĩ na matawa makanio na taigũ ciarĩa ritho agĩũka kũigĩra theru koine thĩno ya thĩna haleluya haleluya mwathani tũthagaye tũngĩriri waku haleluya mwathani tũthagaye tũngĩriri waku. haleluya Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tacoka mũhuko ũrute mbeca ĩrĩa nene mũno ũndehere thirĩ ũtarĩhwo no wakĩrĩa na mũndeha ha mbeca nĩ mwĩgucagia nĩ mũgwĩka haraka tondũ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ no ũikie thimũ-inĩ na icio ndũgaikie paybill namba-inĩ ũikie thimũ-inĩ yakwa direct sawa sawa icio ti cia kanitha nĩ ciakwa na ũndehangĩre rwĩmbo rũgĩthiaga na mbere na ũrehe mbeca ĩyo ũkũnjũrĩte wega na nĩ mbeca nene ndũkarehe 50 ũrehe mbeca nene Gũcitũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate Gũcitũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria ũru ona ũmwe igũrũ ritũ cingĩmenya nũũ tũrĩte atũnyitĩte cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mbere ndungata Ngai wa ihinda rĩngĩ ngĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ ĩni na mũrehe haraka Ngai amũrathime mũno hiũhia itanathiĩ njuĩrĩ nĩ gwathire gĩthima kĩrĩa tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ akĩrĩrĩra Ngai amũcokeria hinya gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mbere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ngĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. haleluya tiga kũnjĩka thimũ ũguo ruthure he nyone menye ndikwĩhokaga igana kwa igana Bwana asifiwe sana Amen. Bwana asifiwe Amen. arĩa maruta thimũ-inĩ kai thimũ nĩ ũguo Ngai amũrathime waigua 50 ndĩrarutwo nĩ ũretigĩra tũtiũragie ithuĩ no kwaria na tũgekenera nĩ Ngai mũno mũno nyendaga kũrora balance ruthu ona harĩ ũndũ ũtangĩka iria watigia nĩcio nyingĩ mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtugi ũrĩa mũtugĩte wĩra wa Ngai naguo na ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ugai ameni semeni amen Bwana asifiwe Amen. ingĩkinyia hau rĩ tuthiĩ na mbere na kĩgoco tũtigũkĩra ũrĩa ũngĩ tũgũgĩka nĩ pastor witũ karibuni Gũcitũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria ũru ona ũmwe igũrũ ritũ cingĩmenya nũũ tũrĩte atũnyitĩte cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mbere ndungata Ngai wa ihinda rĩngĩ ngĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Samusoni njuĩrĩ nĩ gwathire
ithima tia tungata Ngai wa ihinda rĩkĩ akĩrĩrĩra Ngai amũcokerie hinya gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩkĩ acio metagĩrĩra kuonanie ngĩhuka wĩimere tungata Ngai wa ihinda rĩkĩ akĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩkĩ haya muthuri wakwa kuire makiuga nĩ wathira ithima tia tungata Ngai wa ihinda rĩkĩ agĩkũhe ũmĩrĩru ũkĩrera ciana ithima tia tungata Ngai wa ihinda rĩkĩ acio metagĩrĩra kuonanie ngĩria ithima tungata Ngai wa ihinda rĩkĩ agĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩkĩ haya haya wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu wapi shangwe na vigeregere wapi miguu yake akauruja thoga sirurumeria ma yurume ya bebe onama alama mwaki shoka cia Ngai wakwa ikomeka akagia miguu yake kauruja thoga sirurumeria ma yurume ya bebe onama alama mwaki shoka cia Ngai wakwa ikomeka Yedi wawa tinde wadika konino Tego tiapo ya magoroma Waiye nakatekera tuwaria Nabo wapisha kwena vigelegele Iya duari adini niwe mo Murungu jerakude inameri ndeko mekiri tanagia leo jaga mohotoro bide wadika konino leo japo magoroma ye maria nakatengera twaria amoroma haya haya Wadika konino Tego tiapo ya magoroma Waiya natatengera twaria amoroma Yedi wawa tinde wadika konino Tego tiapo ya magoroma Yedi Maria natatengera twaria amoroma Haya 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 Vamos, vamos a wapi kurandora gionyandu wanyune gwa muria theni ona irio cianda nĩ thĩna ũcio ũkoimĩrĩra kũ ndameraga ciugo ici atuinde nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wagĩa ũhonia wa mũtheni igũthe tuge Ngai na kũmarathina akarutia kĩng'aro kana ũyũ nĩ ũmũthĩ na kũmarathina
Maundu mega no nginya mathira
Niĩ mũrũgamia wa kũrĩa kwereko gũtuĩkaga theri makinya makwa maigĩte hara kũgacagĩra rwaro-inĩ rwa wandicongwo na vigele. Yes, Jesus. Kĩiga kĩa werũ kĩimire maĩ Isiraeli makĩnyotokera Garugakiuka Musa nĩ mũthĩ maũndũ mega no nginya mekĩke tondũ mũrũgamia wa kũrĩa kwereko asikimana nĩ ũtuĩkaga theri makinya makwa maigĩte haraya ũgacagĩra rwaro-inĩ rwa iria wapi shangwe na vigelegele niĩ nĩ nyonete tugi wa magegania ũrĩa mwathania ndugĩte nakwa na nĩ atĩra kaingĩ njetagĩrĩra nĩarĩ ndugaga na kandati niĩ kĩrĩa mwathani ete ndacokia ngatho kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire mwathani nĩ nyonete rĩotugana niĩ na nĩrĩhaga rĩa meterera niĩ rĩrĩa ndarĩ mũnini rĩrĩa iteyũĩ ĩtugo ndũire niĩ nĩwagĩrĩire ĩkĩrĩa mwathani ete ndacokia ngatho niĩ mwathani nĩ nyonete nĩtuganaga wapi shangwe na vigelegele Caíto. Odo moradime ne moradime. Osia moradime da gerubeka. Ega mondo moradime ne moradime. Osia moradime da gerubeka. Edie kanida moradime ne moradime. Osia moradime do gerubeka. Edie mosie moradime ne moradime. Osia moradime do gerubeka. Edie kanida moradime ne moradime. Oya moradime do gerubeka. Edie ona mogenyitana moko morume. Oya moradime do gerubeka. Edie ona makekia maiga matohore. Oya moradime do gerubeka. Edie kanida moradime ne moradime. Oya moradime do gerubeka. Wapishambe na vigelegele. Edie mode moradime. Osia moradime da gerubeka. Edie kanida moradime ne moradime. Oya moradime do gerubeka. Edie nyoria munene kerirageria ehakuhe okinya Jesu acoke. Oriane ageria paraine aku osaka kwa mwathani moranyoyo. Toira ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ ndĩkuhĩrĩirie tondũ arami wanyu nĩithimũĩ mĩrango ya igũrũ ndĩmĩige. Niĩ ndakora mũtumia gĩtamaĩ
Ndiye mae makonywa utumia kemwera ndimuyahudi naye ndiye ndakwĩra ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ ũkuhĩrĩirie ndiye mĩrango ya igũrũ ndiye nĩmĩige. Idakora mutumia kama mae mwathani akimwoya mae makonywa mutumia akimwira Mũyahudi naye Mũsamaria ndiye ndakwĩra ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ ndĩkuhĩrĩirie na tondũ aremi wanyu ndiye ndĩmũĩ mĩrango Ayo Jesu ni mwega atwendete oimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio akĩũragwo tondũ aniĩ nawe. Niye inyue twekai Jesu tene oye ando aradime nando ake oye oye anige mwani oye nakamotia. Kae Jesu ni mwega atwendete oimire igũrũ agĩũka gũkũ oiye na nĩathĩnirio oiye waniĩ nawe inyuĩ oye adi oye nando wapi shangwe na vigele ele kwa Yesu. Kuheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie tondũ ndĩ mũthamaki mũnene ndomuta nĩnjiguaga. Kuheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie tondũ ndĩ mũthamaki mũnene ndomuta nĩnjiguaga. Aba papa aba Abba, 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 Abba,
Baba amuthaitha nĩanjiguaga Aba Baba Aba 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 Baba nĩanjiguaga anjĩrĩte ndĩmũkaĩre nĩekũnyonia maũndũ manene na mehinya na magĩtoĩ na ndũmũtha nĩanjiguaga anjĩrĩte ndĩmũkaĩre nĩekũnyonia maũndũ manene na mehinya na magĩtoĩ na ndũmũtha nĩanjiguaga Aba Baba Aba Aba wapi shangwe na vigelegele munene wa Mayahudi wetagwo Nikodemu ire kwĩ Jesũ tu kwake mwĩrambi maũndũ marĩa wĩkaga nĩ matũmenyithĩtie yumĩte kũrĩ Ngai igũrũ atĩ campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ Jesũ witũ nĩatanĩte waja makona igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩrie tũnje injiri tũtarĩ na guoya ngwenda kũmwĩra nama ũcio ndangĩhota kuona thamaki wa igũrũ ageraĩrwo thamaki wa igũrũ niĩ campaign ĩno yakuga Jesũ witũ nĩatanĩte waja makona igũrũ magũrũ tũkinyĩre wapi shangwe na vigelegele mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa ijetereire abaĩ nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu kũrĩa makomete ngoro-inĩ yakwa njareio rĩu ndakinya kũu ndakorire ira agĩgĩtuĩka roũmwe mũira ũiĩ ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mũna ũiĩ ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩaga ũcio ti wendi waku ũcio nĩ wendo ũrĩa mũru haleluya kwenda kũthũkithia ndaimono ciothe ndaimono ciũmbũke ciothe ndaimono cingĩatia ndaimono cingĩatia ndaimono cingĩatia ndaimono cingĩatia ndaimono cingĩatia ciũmbũke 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 ndaimono ciũmbũke ndaimono ciotharia ndaimono cia wĩiru ciũmbũke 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 Sugaria ciũmbũke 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 ndaimono cia wĩiru ndaimono cia wĩiru
ese kĩgongona gĩkĩ ciũmbũke ciũmbũke ĩmũcũro ciũmbũke ĩndaimono ciũmbũke gũkira mũthaitha ĩndaimono ciũmbũke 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 tũthiĩ rogatu ũguo nini ũguo tũthiĩ ũguo roga tũthiĩ ũguo tũthiĩ moko igũrũ tũiname hanini ũguo ũguo zunguka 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 wapi shangwe na vigelegele bado daimono no nginya ciũmbũke twaciumagaria rĩ cithiĩ na iriganĩre mwathani arogocwo tũmbararie moko ũguo igũrũ tũhe gĩbuci kĩa 140 gĩbuci kĩa 140 tũthiĩ ũguo wapi shangwe na vigelegele haleluya haleluya ruka wapi shangwe na vigelegele amen hallelujah andũ a 44 nĩ ngwenda mũndehere pastor wanyu haha hallelujah na tungatĩri arĩa angĩ othe matũcereire karibuni sana hallelujah Amen. hallelujah Amen. hallelujah Amen. twetereire mũtungatĩri wa 44 Yes. tũkũmweterera atĩa tũkũmweterera atĩa Kamiroke maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ hau nĩho maũndũ mega monekaga mothe wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ hau nĩho maũndũ mega monekaga mothe kĩrĩma-inĩ nĩ kwa kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ
nĩkwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩkwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Anyũrũrio nĩ mũiru we Penina, nĩamenyire kwĩitũrũra mbere ya Ngai wake. Mwathani agocwo rĩngĩ, ngakena na ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, toka gũkenanĩra hamwe na kũmũgoca na kũmwambararia hamwe. Gĩtũ Pastor Monica Wakũria kuma Theophilus Church Githurai 44, na nĩtũkire hamwe na jeshi yakwa nĩguo tũgoce hamwe tũkĩambararia mũthamaki wa thamaki. Asante. Hallelujah. Ngai ũguo nĩguo mũhũragĩra pastor. Jesu rohe nĩ ũndũ wa pastor. Hallelujah. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na motugi. Arĩa othe mũkire nĩ twakena na nĩ twacokia ngatho ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩka mwĩto ũyũ. Koguo na hĩndĩ wengĩ mweri 3 twĩna monthly prayer gũkũ. Koguo no ngwĩnyihia mũno ngĩmũhoya mwĩtĩkĩre gũgoka, mwĩtĩkĩre kũigua mwĩto ũcio, tũnyitanĩre hamwe na Ngai na ũndũ wa kũihũrĩrwo nĩ Ngai witũ. Mũndũ mũtungatĩri ũngĩ ũtũcereire wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Gũtirĩ. Monica gĩũke ũgeithie andũ. Okay, Bwana asifiwe. Hallelujah. Njoera guoko gwaku ũguo. Amen, amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Njĩtagwo Monica kuma mwena wa Thika. Nĩhonokete, Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe. Thika nĩ kwega, nĩ manjĩrie ndoka ndĩmũgeithie. Bwana asifiwe. Na manjĩra nĩ mangĩendire gũka, no heto maũndũ tũhingĩrĩirie, nĩkĩo gĩtũmire njũke ndĩiki mwena wa Thika. Bwana asifiwe. Thika nĩ tũhonokete, nĩ twendete Ngai na no tũragoca Ngai kuo na tũkamwambararia. Bwana asifiwe. Na githĩ mũthĩ ti mũthenya wa kĩgoco? Ithe tiki mũthenya wa kũrugĩra Ngai tũirio twega, tũtinaina rwĩmbo rũu na tũngĩrũina no njigue ngoro yakwa iganĩire. Bwana asifiwe. Tuge kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Bwana asifiwe. Ona twamũrugĩra arĩa atuĩke wa gũtũrathima na atuĩke wa gũtwĩka wega. Bwana asifiwe. Jesus. Wapisangwe na vigeregere kwa Yesu. Haya binua mikono juu kwa Yesu. Ruka, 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 ruka. Rukia Yesu, rukia Yesu. Twende, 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 twende. Wapisangwe na vigeregere kwa Yesu.
Kigoco nä gä athira rä u nä kå rathima na tå inå må tigathi kå hå rwo muge nä Pastor Lucio tå tukä rä irie. Haleluya, haleluya. Nä ihinda rä a kå rathima aciari aitå, tå cokerere kä gongona, tå coke tå rathimane ithuä enye. Mutumia wa manonire mugeni na ndamenya atĩ mũraika mwathani Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova, nĩũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova. Kĩgongona gĩa Theophilus Church Jata-inĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia, Yeni na karathima mũndũ ũrĩa amũrĩire, maana nĩarathimĩrwo
nĩarathimimirwo nĩ Ngai atarĩrĩire Noa nĩarathimimirwo nĩ Ngai atarĩrĩire Bishop John Githire na Bishop Recho Wangari Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ mũtumia wa manonire mũgeni na ndamenyaga nĩ mũraika wa Mwathani Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkena na karathima mũndũ ũrĩa amũrĩire Noa nĩarathimimirwo nĩ Ngai atarĩrĩire Noa nĩarathimimirwo nĩ Ngai atarĩrĩire Theophilus online members Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ mũtumia wa manonire mũgeni na ndamenyaga nĩ mũraika wa Mwathani Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova nĩũkũmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova tũrathime aini aitũ na andũ aitũ a macini Ngai ameke wega tũmendithĩrie maũndũ mega Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ Ngai akenagia mũndũ ũrĩa gũkenia na karathima mũndũ ũrĩa amũrĩire Noa nĩarathimimirwo nĩ Ngai atarĩrĩire Noa nĩarathimimirwo nĩ Ngai atarĩrĩire makanitha maitũ hothe marũma ma Theophilus Church makanitha ma Theophilus Church Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na karathima mũndũ ũrĩa amũrĩire Noa nĩarathimimirwo nĩ Ngai atarĩrĩire Noa nĩarathimimirwo nĩ Ngai atarĩrĩire Pastor Rise Njoki Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ Amen Amen Hallelujah Amen Hallelujah gĩthomo nĩ gĩathira tuonanĩre mahoya-inĩ Amen Ndĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru na ũma nyendaga Jesũ wekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko
kwa Yesu. Rogera Yesu. O kahora kahora. Wera. Aya. Aya. Luka kwa Yesu. Rogera Yesu. O kahora kahora. Wera.
Ndiore tha nyingi niwe weheragia ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ngai wa maithe weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Irene ihoya rĩakwa ũtigwe ngĩgũthaitha ngĩitũrũra harĩ we mwene ngoro yakwa wĩhitho wakwa mũrũmu ndagũthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno Ngai weheragia ruo karutorora ruothe ngoro-inĩ ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo nĩnjũĩ nĩũhotaga weheragia ruo ndĩnama nĩũĩ karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo kiugo gĩaku kĩroiga gĩthuthuragia ngoro ũkaithũria meciria tondũ ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Nema we nĩũhotaga wewe tha nyingĩ Ngai ndakwĩhokera ngoro yakwa njehereria ruo ngoro ĩno yakwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo